Nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ aingĩ mekũigua mũndũ nĩ mũrwaru cancer monaga o gĩkuũ. My mom nĩ akuire a sudden death, kwarĩ Saturday mweri 4 September last year. It was on a Saturday, na nĩ twakoretwo twaria nake tondũ nĩ athĩnĩkaga nĩ kũigua nĩ ndĩranyitĩkire. Nĩ ndamwĩrĩte mũthenya wa Saturday nĩ ngũroka gũthiĩ nĩgetha ndĩmuone none ndĩ mwega. Mũthenya wa Saturday tũrorete Nanyuki tondũ nĩkuo mami witũ aikaraga, nĩkuo ndereirwo. Twaheirwo news cia gĩkuũ gĩake twĩ Karatina. Ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno nĩ tondũ ndiecirĩtie atĩ my mom no akue. Ngatho cia mwanya mwĩrori wa Castro Media hamwe na J Muigai TV, na ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩte na tũkũreheire mũgeni wa mwanya mũno etagwo Apostle John Paul, ũrĩa hihi agĩkoretwo arĩ mũrwaru kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Tũkĩte kũmenya hihi nĩkĩ gĩathire mbere na ũtungata wake kuma rĩrĩa hihi agĩkorirwo akĩgwata ndwari ĩno. Njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe hamwe harĩa Apostle John Paul agĩikaire nĩguo tukorwo tukiaranĩria nake. How are you, Apostle? Niko vizuri, nashukuru. Mwathani agocwo. Amen. Hihi kũrĩ mũndũ ũrakwĩrorera rĩ? Mwĩroreri, pole sana, twakorwo tũkĩbuthũrwo nja nĩ mbura, koguo tũgĩkorwo hihi tũkĩingĩra gũkũ thĩinĩ nĩguo tũkĩhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na interview. Koguo njĩtĩkĩria nyite Apostle ũgeni nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Amen. Ngwenda gũkũhe kanya nĩguo ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri, mwĩre we nũ na tũgĩthiĩ na mbere. Mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia harĩa ũratwĩrorera. Njĩtagwo Apostle John Paul, hunjagia gũkũ Nairobi, Kahawa West, Bima Road. Yes. Apostle, nĩ tũrakorirwo tũkĩona hihi story yaku thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria, na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũmenyithia ĩ hihi thabarĩ ĩno ya ndwari rĩ yakorirwo ĩkĩambĩrĩria mwaka ũrĩkũ? Thabarĩ yakwa ya ndwari yambĩrĩirie mwaka wa 2018, rĩrĩa ndakorirwo ngĩthĩnio nĩ mwĩrĩ mũno, na mwaka ũcio nĩ ndakomire thibitarĩ, na ndagĩtarĩ arĩa makoretwo magĩthondeka makoretwo magĩthondeka ulcers. Na mwaka ũcio nĩ ndakomire thibitarĩ na ngĩhũrwo mbica, na gũkĩoneka nda yakwa nĩ yarĩ na ironda. Magĩgĩkorwo magĩthondeka ironda icio cionekire ciĩ nda ciĩ nyingĩ, na thutha ũcio ona thengia gũthondekwo na kuma thibitarĩ ndiaiguire wega, no ndathire na mbere na gũthĩnio nĩ mwĩrĩ, na ngĩgĩtũmwo kũrĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ENT, akĩnjĩra hihi magĩ combine kĩrĩa magĩ combine ideas na ndagĩtarĩ ũcio wanyonaga, magĩ conclude hihi kĩrĩa kĩrathĩnia nĩ ngaĩ ciĩna thĩna, nĩkĩo nda yakwa ĩraikara ĩna thĩna ũtarathira. Nĩ ndathire na ngĩkwo operation, ngĩrutwo ngaĩ Kenyatta Hospital, na thutha ũcio thĩna ũcio ndwathirire, nĩ kũneneha ona ta wanenehire, na ngĩkorwo nĩ ndathĩnĩka mũno tondũ nĩ ndaikaraga, then nĩ ndarĩ na ngari, nĩ ndaikaraga tũkaiga cabi hakuhĩ, nĩ tondũ anytime no nyitwo nĩ thĩna ndeng'erio thibitarĩ ũtukũ, nĩ tondũ wa ruo rwa nda na mwĩrĩ mũgima gũkorwo ũgĩtura mũno. Then nĩ nda developire blood pressure nĩ tondũ wa gũthĩnĩka meciria, nĩ tondũ nĩ ndakĩgĩire na andũ aingĩ maranjĩra maũndũ matiganĩte, ona hunjia wenzangu, tũgĩkĩhoya, ngagĩtwo mũciĩ, tũgĩka maũndũ maingĩ. Ũndũ ũcio nĩ watũmire ngĩe na thĩna wa blood pressure na ũgĩtũma nginya ngĩe na depression. Hĩndĩ ĩyo thabarĩ ĩyo ngoretwo ngĩthiĩ na mbere na gũthondekwo, nĩ ngoretwo ngĩrigitwo kuma 2018, na nĩ thiĩte thibitarĩ ngũrani gũkũ Nairobi, na nĩ nyonete mandagĩtarĩ maingĩ gũkũ Nairobi, thibitarĩ nene na nini, mandagĩtarĩ specialist, tondũ nĩ ngoretwo ngĩonwo nĩ psychologist, psychiatric, gastroenterologist, na nĩ ngoretwo ngĩkĩ attendwo nĩ surgeon, tondũ hĩndĩ ĩyo ngoretwo rĩu ngĩgĩthondekwo, ndagĩtarĩ nĩ athire na mbere na kũnjĩra nĩ tondũ nĩona thĩna ndũrathira, njĩkwo operation. Nĩ ndekirwo operation 2020, na magĩkĩnjĩra hihi nĩ marona nĩ gũkorwo ĩrĩ kĩhonia gĩa thĩna wakwa, no operation ĩyo ona ndekwo thĩna ndwathirire. Nĩ hĩndĩ Operation ũgwĩkwo kũ? Operation ndekirwo nda. Ũngĩndora nda nĩ ndĩna kĩrĩa kĩronda kĩrĩa harĩa ndatemirwo nĩho ndekirwo. Yarĩ major operation, na ndekwo operation nĩ ndagire kũhona. Thĩna ũgĩkorwo no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere, na all through nĩ tondũ nĩ ndakoragwo ngĩtũmwo thibitarĩ nyingĩ gũkũ Nairobi, na ngakĩrwo thiĩ thibitarĩ mũna, thiĩ kũrĩ specialist mũna, thiĩ handũ hana. Nĩ ndakorirwo na ngĩtũmĩra resources ciakwa nyingĩ na gũkorwo rĩu ngĩkĩgeria, ngagĩtũmwo mbica, ngagĩtũmwo thibitarĩ na ngathiĩ ngaadimitwo, na nĩ ndakorwo rĩngĩ ona ngĩrĩha mbeca nyingĩ tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa wanyona nĩ akoragwo agĩciria hihi thĩna ũngĩkorwo ũrĩ kĩ wa gũkorwo ndĩna thĩna ũtarathira. Rĩu thabarĩ ĩyo nĩ yakorirwo ĩrĩ nditũ mũno na ĩkĩnina ngĩthira, nginya hĩndĩ ĩrĩa ndĩracokire kũmenya nĩ cancer yakoretwo ĩgĩthĩnia na mwaka ũyũ tũrĩ wa 2022. No mwaka ũthirĩte wa 2021 mweri wa kanana, ndagĩtarĩ nĩ aramire surgeon wakwa, akĩ-alarm na akiuga nĩ areciria no anga cancer ĩngĩkorwo ĩgĩthĩnia, nĩ tondũ ena history ya andũ aingĩ manakorwo na colon cancer, na gũkarigĩrĩria ũguo symptoms iria ndarĩ nayo gũkarigĩrĩria nĩ colon cancer yamathĩnagia. Ũndũ ũcio nĩ watũmire mami witũ athitũke mũno, nĩ tondũ nĩ niĩ ndamũteithagia na nĩ niĩ ngoretwo ngĩteithia bamĩrĩ itũ hamwe na ciana ingĩ ngoragwo adaptĩte. Nĩ ngoragwo na ciana adaptĩte, ndĩna ciana 12, na nĩ ngoragwo na andũ angĩ bado ndeithagia, andũ mena mĩciĩ yao. Na mami witũ nĩ anjũririe gũgũthiĩ atĩa na gũgũikara atĩa, tondũ we nĩwe ndĩhokaga, ona bamĩrĩ itũ nĩwe ĩhokaga. Na agĩkĩanjia gũkĩnjĩra kuma ndarwara nĩ monaga ta thĩ ng'ima yaihũrire nduma, na akanjĩra wonaga ta andũ mathamire othe agĩtigwo thĩ e wiki, tondũ nĩ makoretwo mambĩrĩria kũ experience nĩ ndĩraremwo nĩ kũmateithĩrĩria nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa my uncle mwaka wa 2019, mwaka-inĩ wa December wakuire, na gũkĩgĩa na maũndũ maingĩ mũciĩ nginya ma kũrũgamia mathiko, tũgĩkorwo twĩna cira igoti-inĩ. Rĩu nĩ monaga nĩ ndĩra strain kũmateithia, makona ti ũrĩa ndahotaga mbere ĩyo, atĩ hena ũndũ ũrekwo mũciĩ ngahota gũkorwo nĩ ngũ chip in na ũndũ ũcio ngahota gũ sort ona ihenya. Rĩu ũndũ ũcio nĩ watũmire makorwo magĩthĩnĩka na mũno my mom, nginya hagĩkinya harĩa rĩu aiguire nĩ ndanyitwo nĩ thĩna, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ watũmire ngĩe na thĩna wa ini, na ũgĩtũma ngĩe na thĩna wa kidney, na ũgĩtũma ngĩe na thĩna wa ngoro. Nĩ harĩ hĩndĩ nyitagwo nĩ thĩna pulse rate, ngoro ĩgakorwo nĩ ĩrateng'era mũno. Rĩu ndĩkũnyitwo nĩ thĩna ũcio nĩ ndeng'eragio thibitarĩ rĩngĩ ngathiĩ ngaadimitwo. Hĩndĩ ĩyo my mom akuaga nĩ kũigua aiguire nĩ ndanyitĩka na akĩigua ndirĩ mwega. Ũndũ ũcio nĩ wamũthĩnirie mũno. Ndirikana message ĩrĩa anyandĩkĩire nĩ kũnjĩra atĩ kuma ndarwara nĩ ateire mwĩhoko, na nĩ onaga thĩ nĩ yathirire, na nĩ onaga ta andũ mathamire thĩ agĩtigwo e wiki, nĩ tondũ andũ aingĩ mekũigua mũndũ nĩ mũrwaru cancer monaga o gĩkuũ. My mom nĩ akuire a sudden death, warĩ Saturday, mweri 4 September last year. It was on a Saturday, na nĩ twakoretwo twaria nake tondũ nĩ athĩnĩkaga nĩ kũigua nĩ ndĩranyitĩkire. Nĩ ndamwĩrĩte mũthenya wa Saturday nĩ ngũroka gũthiĩ nĩgetha ndĩmuone none ndĩ mwega. Mũthenya wa Saturday tũrorete Nanyuki, tondũ nĩkuo mami witũ aikaraga, nĩkuo ndereirwo, twaheirwo news cia gĩkuũ gĩake twĩ Karatina. Ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno, nĩ tondũ ndiecirĩtie atĩ my mom no akue. Na all through rĩrĩa ndakoragwo ndĩ mũrwaru, nĩ tondũ nĩ ngoretwo na ihinda iritũ mũno, my mom nĩ akoragwo arĩ very supportive harĩ niĩ. No akorwo hihi ndakĩrĩ na mbia cia kũhe thondekwo, tondũ Mwathani nĩ andeithĩtie, then nĩ ndakoretwo nĩ ndutaga, nĩ ngoretwo ngĩruta mawĩra ma biacara, ngakorwo nĩ ndecokanĩrĩirie. No rĩu ciugo ciake iria anjĩraga na mahoya make na gũikara akĩhũragĩra thimũ, agaikara akĩhũragĩra sister yakwa thimũ, brother, twana tũtũ twakwa, the concern and the love ĩrĩa akoragwo nayo harĩ niĩ. Hĩndĩ ĩyo ona ngĩbanga gũthiĩ kũmuona, ndathiaga kũmuona tondũ ndendaga anyone none mami, ndĩmuonie ndĩ sawa na ndirĩ na thĩna. Twĩ Karatina nĩho nderirwo, ndahũrirwo thimũ nĩ brother yakwa ĩmwe akĩnjũria ndĩ kũ na aiguire nĩ ndĩrathiĩ Nanyuki. Twarĩ na arata akwa twarĩ ngari-inĩ na nĩ harĩ ũrĩa watwaraga. Nĩ ndaiguire ndamaka mũno, twakorirwo hĩndĩ twahĩtũka Karatina taũni, nĩ ndaiguire ndathitũka mũno tondũ nĩ ndarigirwo my mom tũrarĩtie ira, my mom ũranyandĩkĩire message ira hwaĩ-inĩ, nĩ nderwo nĩ akua. Ũndũ ũcio nĩ wathĩnirie ngoro twĩna arĩa twarĩ nao, na ngĩanjia gwĩciria mũno mũno na kwĩyũria ciũria nyingĩ. Na nĩ twagĩthire na tũgĩkinya Nanyuki, ngĩhũrĩra my sister thimũ ngĩmũria harĩa marĩ. Tondũ twagĩthiaga rĩu tũgĩthiĩ na mũciĩ. Akĩnjĩra thiĩ thiĩte Nanyuki General Hospital. Ndathiĩ nĩ twathire tũgĩkinya Nanyuki na akĩnjĩra tũthiĩ mocarĩ. Twathiĩ mocarĩ nĩ ndathire ngĩkora ngari ya borithi hau. Na ndiendaga gwĩtĩkia nĩ mami wĩ hau, na ngĩgĩa na cira mũnene mũno ndambĩrĩirie gũcira na ngoro yakwa nĩ kwĩyũria nĩkĩ gĩatũmire Ngai ũkĩreke ngĩrware na mũrimũ ũyũ nĩguo woraga mami, tondũ all through nĩ akoretwo arĩ very bothered. No ndĩ o hau ngĩra Ngai nĩ maandĩko maugĩte gwĩkĩkaga kwa wega kũrĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ngĩmwĩra thĩinĩ wa maũndũ mothe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twetereire mwĩrĩ wa mami ũingĩrio mocarĩ nĩ tondũ akĩgĩrĩtwo nĩ borithi tondũ akuĩrĩire nyũmba. Twathiĩ twaingĩra mocarĩ nĩ twathire na tũgĩgĩkora mami witũ akomete hau. Akomire arĩ very peaceful, na ngĩkĩmuona akomete hau, na arĩa twarĩ nao ta sister yakwa ĩmwe nĩ anjũririe na angĩ twarĩ nao makĩnjũria tondũ nĩ ndathire ngĩrora mami na ngĩona nĩma nĩ ahurũkire na ndarĩ ho. No twauma arĩa twarĩ nao nĩ manjũririe, Apostle, nĩ wetĩkĩra mam nĩ ahurũkĩte? Ngĩmera nĩ ndetĩkĩra nĩ tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka na nĩ ndaiganĩra. No ciugo iria ciokire thĩinĩ wakwa nĩ atĩ gwĩkĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Nĩ ndaiguire gũthĩnĩka ngoro no ndiatetirie Ngai. Ndiatetirie Ngai, ndiatetirie Ngai na ndionire ũndũ ingĩmwĩra kana ingĩmũria. Kĩrĩa ndekire no kũgeria ndageririe kũhe ngoro yakwa hinya, although ndiagĩire naguo tondũ nĩwe ya kuga ma. Nĩ ndathĩnĩkire to a point, rĩu tũkiuma hau nĩ ndarwarire, ngĩamba ngĩtwarwo Karatina thibitarĩ, ngĩcoka ngĩũka ngĩtwarwo gũkũ Mathari Hospital ũtukũ ũcio, tondũ ndarũgire rĩu hakiri biũ. Nĩ ndageririe gwĩ contain na ngĩgeria gwĩtĩkĩra ũguo Ngai eka eka ũrĩa ona kwagĩrĩire, no nĩ ndathĩnĩkire meciria ũrĩa nginya thaa ici rĩrĩa ndĩreciria ũhoro wa mũrimũ ũyũ wakwa kana rĩrĩa ndĩraigua mwĩrĩ nĩ ũrandura mũno, ndirikanaga my mom na ngaririkana nĩ akuire no nĩ tondũ wa kũmaka, tondũ nĩ kũmaka amakire. No hakwa niĩ ndirĩ ndate mwĩhoko, na nĩ harĩ ũndũ njĩraga ciana ciakwa na arĩa tũkoragwo nao kanitha-inĩ. Kanitha witũ nĩ warĩ na andũ aingĩ no nĩ mathire, o mũndũ agĩthiĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire agĩthiĩ. Tondũ wanagĩa na thĩna na mũno kaingĩ andũ mone nĩ cancer warwara rĩ, nĩ monaga mũndũ ũyũ nĩ gũkua arakua, na andũ aingĩ ona nĩ monaga matikũ waste resources ciao nawe tondũ mekũhũthĩra mbeca ũcoke ũkue. Rĩu aingĩ nĩ mathire nĩ kuona atĩ hatirĩ na future nĩ tondũ mũhunjia ũrĩa ũramatungata ndegũikara, hihi magĩkĩanjia gũgĩetha arĩithia angĩ a kĩroho mangĩmarĩithia. No nĩ twatigirwo na arĩa twatigirwo nao andũ tũtanyihĩire andũ 15 na ciana ciakwa. Na nĩ ndĩmeraga nĩ harĩ ũndũ ngwenda kũmwĩra. Maandĩko maugaga hĩndĩ ĩrĩa Lazaro akuire, Kristo nĩ athire kuo na athiĩ Martha nĩ harĩ ciugo amwĩrire. Korwo nĩ ũrokĩte my brother mũrwaru ndangĩrakuire, no na rĩu woka nĩ njũĩ no gwĩka ũndũ. Na ciugo cingenagia nĩ iria Kristo erire Mary, ithe ndikwĩrire wetĩkia Ngai nĩ egũkuonia maũndũ manene. Nĩ amonirie maũndũ manene nĩ tondũ Kristo nĩ etire Lazaro kuma kaburi-inĩ na agĩũkĩra. Nĩ njũĩ atĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthĩnĩka mũno, ona tũgĩetha ũteithio kũrĩ andũ aingĩ. Tũgĩĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ promises cia gũtũteithia, no makaga kũ fulfill. Angĩ magatũ ignore, angĩ ona makambũroka nginya kairĩtu karĩa gakwa gakũrũ. No nĩ harĩ ũndũ ndĩmeraga, iganĩrai nĩ tondũ hihi ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa Ngai ararĩ ahũthĩre. Na nĩ ndĩmeraga mũtikathikĩrĩrie atĩ ndĩ mũrwaru cancer, na mũtikanetĩkĩre kũ own atĩ thoguo nĩ mũrwaru cancer. Ĩtĩkagĩrai kwĩra Ngai atĩ ici nĩ nguraro iria twerirwo nĩ mandĩko, atĩ nĩ tũkarwara mĩrimũ mĩritũ na ndĩgatũraga, ona nĩ tũkagera mwaki-inĩ na ndũgatũcina. Nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie andũ nĩ manarwara cancer magakua, nĩ tondũ nĩ nyonete aingĩ ona ngathika, ona niĩ mwene ngakorwo nĩ nithire kũruta igongona rĩu. No nĩ ngoretwo ngĩtĩkia atĩ niĩ cancer ndĩkũnjũraga na nĩ ngũhona, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũgĩetha andũ a wendi mwega, tũkamehoya mũndũ atũteithĩrĩrie na kĩrĩa nakĩo onakorwo nĩ ciringi 10. Nĩ tũkoretwo na nditi nĩ tondũ nĩ tũgĩte na nditi nene ya nyũmba, nĩ tondũ ona harĩa tũrĩ tũrahetwo nginya ũmũthĩ ũyũ tũkorwo twarĩha thirĩ twĩnaguo wa nyũmba ũkinyĩte 280,000. Twĩna thirĩ wa bill ya harĩa thiaga gũthondekerwo, hau naho twĩna thirĩ wa 400,000. Nĩ tũrageria gwetha ciringi 5 mirioni nĩgetha thiĩ South Africa ngekwo operation, nĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ ani advice akĩnjĩra ngwenda ũthiĩ ũgathondekerwo South Africa, na ndakwĩra ũguo with a reason. Na colon cancer, the safest way ya kũmĩtreat nĩ gũthiĩ ũgekwo operation ĩkarutwo na ũgakorwo ũrĩ safe. Na ningĩ nĩ atĩ ndĩna complications, ta rĩu ũngĩndora nĩ harĩ hĩndĩ njikaraga ũkandora ũkona ta ndĩratunguha, no nĩ mwĩrĩ ũkoragwo ũimbĩte nĩ tondũ wa ini gũkorwo rĩna thĩna. Nĩ harĩ hĩndĩ ona ũngĩona ta ndanjia kumia nda, ũkona tarĩ nĩ ndagĩa na kĩtambi, no nĩ nda ĩkoragwo ĩkĩimba na nĩ ngoragwo ngĩ develop ruo. Currently nĩ ngoretwo ndĩna thĩna nĩ tondũ ini rĩtira function wega na kidney, ngakorwo ndĩna thĩna gũkũ mwĩrĩ, nĩ nengetwo mũno, ndĩna kĩrĩa injuries, ngoretwo ngĩtemwo nĩ ũndũ wa kũrutwo kĩrĩa mamĩtaga, kĩrĩa mamĩtaga discharge. Discharge ya kĩ? Maugaga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa gũkorwo organs ciakwa itira function wega rĩ, chemicals icio ciraumĩra, kĩrĩa ciraumĩra thakame-inĩ cia ndawa iria nyingĩ ndĩranyua. Rĩu kĩrĩa nĩ ngoretwo ngĩtemwo mwĩrĩ, ngarutwo kĩrĩa yumaga ĩ thakame njirũ, no rĩu after rĩu kĩronda kĩu kĩanjia gũthondekwo rĩ, harĩa ndagĩtarĩ amenya nĩ kĩahona rĩ, nĩ harĩa rĩu kĩanjia kũruta mahira. Rĩu nĩ anjĩraga nĩ kĩanjia kũhona na gĩko kĩu nĩ gĩathira. Ta rĩu haha ũguo kĩrĩa hĩte mwena ũyũ wothe, ici nĩ ironda cia haha ũguo, nĩ ironda cia haha, na mwena ũyũ ũngĩ no ironda ciaho, na haha ũguo mũgongo nĩ ndemetwo handũ hanene mũno haha ũguo. Nĩ ndemetwo handũ hanene mũno, na moko bado nĩ ndemetwo kĩrĩa rĩu kũrĩa ngoretwo ngĩrutĩrwo thakame o kũrĩa ĩra swell haha ũguo, na ndĩna hangĩ mwena ũyũ hau ũguo, na ndĩna hangĩ ndemetwo mũbuto-inĩ haha ũrona haimbĩte kũgũrũ-inĩ. Ngoretwo ngĩthiĩ kũrutwo, maugaga atĩ nĩ tondũ wa gũkorwo organs ciakwa itira function wega rĩ, atĩ nĩ chemicals icio irageria kũrĩra thakame-inĩ. Nyambagĩria tarĩ kũ swell, nga swell kĩrĩa handũ ũguo, rĩu ngagĩa na a lot of pain. Rĩu thiaga ngatemwo. Nganjia kũgucio rĩu thakame, uma ĩ thakame ya black. Rĩu ngakorwo ngĩthiĩ kuohwo ironda icio na cikohwo igĩkagĩrwo ndawa. Wohagwo kwa kahinda ka O mũthenya, thiaga o mũthenya, ngathi cikohorwo, ngarutwo mahira kana nĩ harĩ mahira meho, kana thakame wakorwo nĩ ĩpairĩte rĩngĩ, o mũthenya ngacoka ngekĩrwo ndawa. Nĩ njokete nga develop thĩna wa kũ bleed. Nĩ bleedaga njikarĩte ũguo, no njũkĩre haha wone ndatiga thakame, bleedaga from the stomach. Rĩu kaingĩ ngĩkĩra nguo, njĩkagĩra nguo ngekĩra na serviette, thakame ĩyo ndĩkaume. Ndagĩtarĩ manjĩraga no complications icio cia colon cancer, he terminology mahũthagĩra. Rĩu tũkoretwo twĩna that train ya kũgeria kũ reach out kũrĩ well wishers, mũndũ ũngĩtũiguĩra tha. Nĩ ndĩ ciana ndeithagia, nĩ ndĩ ciana kĩrĩa nĩ harĩ ndarĩ nyingĩria form one, gatinahota kũingĩra tondũ nĩ ndakorirwo ndĩna mathĩna ma mbia. Ndĩna atatũ me high school, ndĩna erĩ me, kamwe ke university, kamwe ge college, na nao bado othe gũtirĩ ũrathoma. Ndĩna twĩ primary, ndĩna kamwe kanini kau gatingĩrĩte ona kĩrĩa baby school, na ndĩna ndĩkĩrĩ na angĩ ndeithagia agima mena ciana ciao. Rĩu ciana ciakwa iria ndĩnacio ciakwa rĩ, nĩ 12. Gakwa karĩa njiarĩte nĩ kairĩtu kamwe. Biological? Eh, nĩ biological. 12? Ĩhĩ, biological nĩ kamwe. Aya angĩ nĩ othe nĩ kũ adapt adaptĩte. Na kĩrĩa rĩu my wife nĩ akuire nĩ accident 2020, akuire gwĩ December. 2020? 2020 December, kwarĩ mweri 22 nĩrĩo akuire nĩ accident. Rĩu ngoretwo ngĩ reach out kũrĩ well wishers tondũ nĩ ndaremirwo nĩ gũteithia ciana ici na igĩtuĩka very desperate. Rĩu na mathĩna macio twĩnamo ma bill ya thibitarĩ, ma nyũmba, ma gwetha mirioni icio 5 nĩgetha hote gũthiĩ gũthondekwo. Nĩ ngoragwo na a lot of pain tondũ ndikara ngĩmeragia ndawa ũguo mona ndameria. Na currently ndigĩkoretwo ngĩthondekwo cancer, ngoretwo ngĩthiĩ thibitarĩ. Ta rĩu haha ũrona nĩ ndawa ngũthiĩte gwĩkĩrwo cia gũ stabilizwo, ngathecwo painkiller, ngathecwo ndawa cia gũ stabilizwo. Sometimes when the bleeding is too much kana rĩngĩ ndĩna complication, he hĩndĩ ndaimbaga ĩkaimba biũ, he hĩndĩ ngwanjia gũturwo nĩ mwĩrĩ biũ, he hĩndĩ ngũhĩa mwĩrĩ ngahana tarĩ eczema, kũhĩa biũ. Rĩu ndũraga thibitarĩ, thiaga gũthondekwo, yani gũ stabilizwo rĩu side effects icio. Ndawa iria ngoragwo ngĩhũthĩra nĩ supplements, nĩcio ngoragwo ngĩhũthĩra, na organic food nĩcio ndagĩtarĩ anjĩrire ngorwo ngĩhũthĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa nguona mbeca cia gũthiĩ gũthondekwo South Africa. No akĩnjĩra hoe Ngai andeithie na ngerie gwetha andũ, though ahũthĩrire terms cia kũnjĩra tondũ ndĩ mũhunjia rĩ, andũ nĩ acirika nĩ mekũndeithĩrĩria nĩgetha thiĩ ngathondekwo na ihenya. Ngĩkĩmwĩra no ũguo, no ti acirika mekũndeithia, nĩ Ngai, tondũ acio nĩ andũ na no maremwo nĩ kũndeithia, Ngai nĩwe ũngĩhota kũndeithia. Rĩu nĩ akoretwo o rĩrĩa twaria agakĩnjĩra geria mũno wĩke ũndũ ũcio urgently, ndũga subject to something worse. Nĩ akĩnjĩrire ndĩ safe tondũ cancer ĩyo yarĩ stage 2, na ĩkĩnjĩra stage 2 nĩ cancer ĩgũthondekwo na ĩhonwo, na akĩnjĩra ndĩkĩrĩ safe. Rĩu ngoretwo ũguo. Nĩ nyende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi ciana ici ũkoragwo nacio rĩ, cia nĩ children's home kana? Aca, ti children's home ngoragwo nayo, ndirĩ na children's home na ndirĩ na organization. Ndaciarirwo na ngoro ĩyo ya kwenda kũ reach out kũrĩ andũ arĩa mena thĩna, na aingĩ arĩa ngoragwo nao nĩ airĩtu, nĩ tũirĩtu, na angĩ nĩ atumia rĩngĩ ma despise-ĩtwo nĩ athuri ao, ngamaoya nganjia kũmateithia. Na kĩrĩa gĩatũmire nginye hau nĩ tondũ niĩ nderetwo nĩ single mother. Baba witũ akuire ndĩ kahũni kanini, na aheirwo poison nĩ mũrũ wa nyina na cousin yake. Na baba witũ akua, mami witũ nĩ agereire challenges nyingĩ mũno cia kũ despise nĩ family yao, to a point mũrũ wa nyina na baba nĩ harĩ hĩndĩ endaga kũhũra mami. Then ndarĩ class 4. Nĩ ndatuĩkire courageous ta mũndũrũme na ngĩoya banga, ngĩmũkora na ngĩmwĩra, "Waringa mami nĩ ngũgũtema." Banga warĩ wa cũcũ witũ na nĩ anorete wega. Baba nĩ ambire kũndora, akĩanjia rĩu kũ attend kũrĩ kũnikemea, akĩnjũragia ũguo kũnegenia. Cũcũ witũ nake hĩndĩ ĩyo arĩ ho, nyina baba, akĩigua agĩũka. No cũcũ oka, tondũ ndakenirio nĩ ũguo rĩ, ona anjĩrire atĩ mũteme na banga ũcio, tondũ ũyũ nĩ mũndũrũme ũtarĩ na handabu. Rĩu after nĩ macokire makĩ gang up, makĩ despise mami mũno, kũndũ twatuĩkire displaced, tũgĩthiĩ kũrererwo Nanyuki nĩ my mom, tũkahingagĩrwo nyũmba, rĩmwe agatũdeport gĩcagi gwitũ Nyahururu. Ona tũkĩ-end up rĩu gũikara gwitũ rĩu gĩcagi Nyahururu, tondũ nĩkuo ndathomeire ngĩrĩkia cukuru. Tũgagĩũkaga rĩu Nanyuki rĩmwe, tondũ mami nĩ aremwo nĩ gũtũ support, gũtũhe irio na gũtũrĩhĩra nyũmba twĩ Nanyuki. Rĩu akona reke tũikare mũciĩ gwa cũcũ, kĩrĩa ona kĩnini agatũteithĩrĩria. Rĩu sufferings iria mami witũ agereire agĩtũrera rĩ, nĩcio ciatũmire ndiendete kuona especially kana ga kairĩtu gakĩgerera ruo. Ndirikanaga mathĩna marĩa mami witũ agereire. Rĩu ingĩona mũndũ ena challenges, nĩ ndĩmwĩraga nĩ ndĩgũteithagia na kĩrĩa Ngai andeithia, tondũ nĩ ngĩkoretwo ngĩruta mawĩra ma biacara na Ngai agakorwo nĩ arahe ciringi ĩmwe yakwa, ciringi igĩrĩ, ngahota gũkorwo nĩ ngũhe ũyũ gĩa kũrĩa, nĩ ngũrĩhĩra ũyũ nyũmba, nĩ ngũrĩhĩra ũyũ nyũmba, twana twao nĩ ngũmarĩhĩra cukuru, ngatũgũrĩra uniform wakorwo tũtirĩ. Rĩu nĩkĩo gĩatũmire ngorwo ngĩka ũguo, no ndirĩ ndakorwo na organization ona kana children's home, ona cio ciothe ciana tũikaraga nacio. Ĩĩ. Hihi no nyende tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ũkorwo ũkĩhe andũ namba ya thimũ ĩrĩa hihi andũ mangĩkorwo hihi magĩtũma ũteithio. Njoke nĩ ngwenda gũkorwo ngĩaranĩria na kairĩtu kamwe, tũkĩigua hihi thabarĩ yao kuma ũkĩrwara ĩkoretwo ĩhana atĩa. Namba ya thimũ ĩrĩa mũndũ angĩnginyĩra nayo nĩ 0724 465 205. Rĩtwa nĩ John Paul Moses Macharia Mũrĩithi. Na nyende macokerere nĩ ũteithio ũrĩkũ ũngĩenda. Ũteithio ũrĩa ingĩenda mandeithie naguo nĩ atĩ, ũndũ wa mbere, nĩ maigua ndĩna twana Ngai andathimĩte natuo, tũtikoretwo cukuru tondũ nĩ ndarwarire ngĩremwo nĩ kũma support nĩ kwaga mbia. Twĩna thĩna wa nyũmba nĩ tondũ twĩna thirĩ wa 280,000 na mwene nĩ aremwo nĩ gũtũkirĩrĩria to a point agatwĩra tume tũthiĩ. Ona ta rĩu aratwĩrĩte by ũmũthĩ nĩ arenda mbeca icio. Ndĩna thirĩ wa mbirũ ya harĩa thondekagĩrwo nĩ ũkinyĩte 400,000. Mwene nĩ araikara ũkona ngoro yake nĩ nditũ. Na ningĩ nĩ tũretha 5 mirioni nĩgetha hote gũthondekwo thondekwo thĩna wa ngoro ĩyo na ini na liver na cancer ĩno, nĩgetha hote gũikara mũtũrĩre wakwa wa kawaida, ona hote kũrera twana tũtũ hetwo nĩ Mwathani. Ĩĩ. Sawa, thank you mũno nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Njĩtĩkĩria njarie na one of your daughters, akorwo agĩũka nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria nawe nake. Sasa. Poa sana. Wanakuita nani? Wananiita Cute Fine Wanja, the daughter of John Paul. Wow. Ningependa kujua, Cute Fine, wewe kama mwana wa Apostle John, maybe safari imekuwa vipi kwenu kama watoto? Safari yetu ya the sickness of dad imekuwa ngumu, imekuwa tough because unajua kutakuwa shule wenzako wakiwa, especially kama uko form 3, unafaa kuwa form 3 but you are not in school because of kenye inafanyika. So it has been tough kwa sababu you have to deal with it emotionally, inaku affect emotionally, yani mentally and hata physically. Lakini unajua the more you are depressed, the more una lose weight, so unaona, so pia physically inaku affect. Masomo pale shuleni imekuwaje kwenu? Masomo haijakuwa rahisi kwa sababu tumekuwa in and out of school. Unaenda hii term, hata term utamaliza, utaenda wiki 3, ufukuzwe, urudi home, uattempt, urushe kamkono urudi, alafu ufukuzwe tena. So imekuwa ngumu kwa sababu hadi shule, because kama walimu wanakujua kama performer, alafu uanze kuanguka because of kenye inaendelea nyumbani. So unakuwa affected na kenye walimu watasema, na pia unakuwa disappointed na your grades. So inakuwa tough on you because haujafika penye umejiweka. Yes. Does the school recognize about the condition of your dad? Yeah, actually walijua after sasa nimekuja nikawaomba usaidizi, because nilienda nikaomba our deputy principal ruhusa ya kuchangisha pesa za dad za hospitali. So on a Friday nikaenda kwa parade, nikaenda nikawaomba wanisaidie kupeleka babangu hospitali, and waka contribute 37,000. Ilitusaidia kumpeleka. At that time alikuwa ana uchungu mwingi, so tulikuwa tunampeleka adungwe sindano za uchungu. So but hiyo ilikuwa before that, nilikuwa nimefaint shule kwa sababu ya depression. So ndo ilinifanya nikaona hey, itabidi sasa nisimame mbele ya watu niombe msaada, because nikikaa na shida yangu ni mimi tu nitaumia, na hakuna mtu atajua ati niko na shida kama sijawaambia. So nikaenda tu kwa shule nikawaomba, the staff, the teachers, the students wote wakanisaidia na kenye walikuwa nayo, and we managed to raise 37,000 na tukapeleka dad hospitali. Yeah. Walimu wanawatembelea ama uhusiano kwa sasa uko vipi? Uhusiano wetu, hata alikuwa amepiga simu wa principal. I think yesterday ndio nilikuwa ninaambiwa alikuwa amepiga simu kujua hali. But hawajakuwa akikuja because of school. Najua sasa shule iko tight schedule, kwa sababu watu wanasoma covering yenye unafaa kucover in 3 months una cover in 1 month. So they are busy at school. So sidhani wangekuwa na ile ya kukuja, but wamekuwa wakipiga simu, wanaongea, wanauliza mko aje, mko poa. Yeah, they've been reaching out. Yeah. So hamjakuwa shule? Mimi sijakuwa shule. Hatujakuwa, hakuna mwenye amekuwa shule kutoka tusikie dad ni mgonjwa this year. Yeah. Hamjapata maybe kuzungumza na principal, maybe mweleze kuwa awaruhusu mwe shuleni and then you'll sort things out later maybe? Tulijaribu, but unajua binadamu ni binadamu. Kwa sababu pia at school unajua vitu zinahitajika shule, hata hii period venye economy haiko on, yani is not favorable to the people. So ina affect pia the casualties za shule. Food unapata sometimes hadi food watu watateta lunch hajashiba, so unaona. So itabidi tu the principal achukue ile hatua ya afukuze mtu ili aende akuje na kenye ako nacho nyumbani, hata kama utakaakaa akufukuze tena, so unaona at least utakuwa umeprovidea watu 3 4 food wanaweza kula. So tulijaribu kuongea, tukaongea, akaniacha. Nakumbuka I think second term, acha tuite second term ya form 3, akaacha nikae kidogo and then nikafukuzwa after 2 weeks. So I've been from second term, from then nimekuwa tu nyumbani nikijisomea. That is how many months? I think juu form 2 ilisha, I think sijui kama ni February, March huko. I think for 6 months, 7 months hapo, yeah, nimekuwa huku nyumbani. So you as children, imekuaje, hali imekuaje kwenu kuona your dad hapo before angeweza kuwashughulikia, and for now things have been so tight for him? Unajua it's been tough kwa sababu being dad tunamjua kama mtu ako na uwezo, and then seeing him at his weak point tuko like hey, huyu mtu kweli kweli, yani hii ugonjwa umempeleka pali pabaya, because usually alikuwa anaweza ku provide for everyone. Unasikia tuko 12. So you imagine that large family, kuna watu hata maybe wako 12 kwa ukiinclude shosho na ukaba, sisi tuko 12 hivyo, yani the family. So it has been tough kwa sababu lazima ushikilie mwenzako, kwa sababu you need to be there for your sister and your brother. So at the moment unaona dad yani hako sawa, ukijua this person has a weak heart, unaenda tu unamuongelesha, unamtuliza, unamwambia, unampiga joke hadi mnacheka, anasahau. So it has been tough, lakini tumemanage kuwa together. Ungependa kuambia watu nini? Ningependa kuambia watu, everyone out there who is a well-wisher angetamani kusupport the family of John Paul, anaweza stretch out his or her hand, atupe kenye ako nacho. Everything that you give, you'll receive back from God. That's what I can say, because if you the Bible says, acha tu ni quote Bible inasema anyone who anashughulikia the poor ni kama ameweka deni kwa Mungu. So kama uko na deni kwa Mungu, Mungu lazima atakulipa. So if you stretch out those wenye wajiwezi, God will repay you back. Yeah. Okay, thank you so much, Cute Fine. So guys, njitikiria tukorwo tugikinya hihi ndeto ino haha nituguthii na mbere gukorwo tukiaraniria uhoro wigie ndeto ino, na ririkana ngwiraga uria we ungituika uteithio kuri mundu ta uyu uragerera ihinda iritu ria ndwari ni gukorwo ugituika kirathimo na gukorwo ugituma uteithio kana na gukorwo ukimuteithiriria. Ni njitagwo Nelly Denjwa, na gikorwo ndugikite subscription ndukihinye subscription. Tuonane next time.